ectopic pregnancy ni nda kana ihu ria mukiha niguo na no gitagwo extrauterine pregnancy ri maritwa maingi no ne nginya gitwo tubal pregnancy tumaundu ta tu oguo na gestation pregnancy riu igakorwo riu kaundu kau ina maritwa maingi no riu andu aria mara address re kaundu kau kuri nie kana mararagia horo wa ndeo yukaga mukiha-ini na riria ndireciragia horo ucio ndironie ni wega tumataririe nigetha uria wina kiuria kiu tumucokerie tondu kwi mundu uragia kiuriria mundu uria ungi kwi mundu uragia akiyuriria niguo na ngienda kuga kiria gitumite ngienda gutariria ectopic pregnancy ni ki ectopic pregnancy ni itumbiri ingiraga thiini wa mutumia riumite hari mundu rume niguo na rigathie rikaingira thiini wa through the cervix, through the vaginal passage rigathie rikaingira cervix rikaingira uterus rikahituka rigathie through fallopian tubes to the ovaries na rigatuika fertilized ota matumbĩ maria mangi wega biũ ta maria mangi but on its way back nigetha ricoke riu nigetha riu rithie rikurire riu uterus-ini kana thiini wa womb riri mwana rigatuika obstructed on its way back to the uterus rigicoka rigatuika niria nyitwo riria nyitirwo njira no uhoro ucio ukaga atiriri no rinyitirwo no riremwo nginya ni kuma hau ovaries-ini icio ricoke especially mundu agikorwo na indo cietagwo cysts ni ciukaga muno na cinyitaga matumbi cysts ri balls koragwo twi tumu no thiini wa tuo ri tukorwo na fluid gakoragwo kena fluid thiini riu no itumbi riu no rituike obstructed no rihingicwo ni cysts gucoka through the fallopian tubes to the uterus nigetha mwana athie agakure tondu nikuo mwana agirire ni gukurira niguo kana rituike obstructed in either of the two fallopian tubes ikoragwo irigire fallopian tubes ni mikihere twaraga itumbi nigetha rituike fertilized ricoke na rimicokie ricoke uterus-ini either mwena wa motho kana worio aiko niguo uma fertile that time tondu fallopian tubes ikoragwo irigire na imwe ri niyo yoyaga itumbi mweri uyu yoya ngikorwo ina thina ritigukinya no hindi ino kugo kuri andu riaga gukinya makauga they are infertile yani matire na hinya wa uciari atumia matiragwatia matiranyita no ni wega gweterera hindi ya keri mweri uyu ungi tondu onakorwo ino ni hinganu mweri ungi iri ingi ni koya itumbi na ricokie na mundu ucio akigie mwana riu ngwendaga kuga atiriri itumbi riu ni atuika fertilized no but it's on the way back rigituika ni riracoka nigetha rithi uterus mwana agakure ri rikanyitirwo njira niguo uguo ectopic pregnancy ni itumbi fertilized gukurira kugeria gukurira nja wa uterus ndakugeithia wi mwega murata wakwa nie ndi mwega muno marito makwa njitagwo SYMO na ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire karibu sana we follower wakwa we unumagirira nini ngwiraga ni ngutite muno makiria na ni ngutite waigua gikwira ni ngutite tondu we ni utumaga njuke haha na nie actually ona unginjira undu kana comment undu ni ndiwoyaga no ritu muno tondu ndiramenya we ni uratuma njuke haha kuga Ngai arathimage wira wa moko maku onawe ukiumagara no gicoka tondu nawe ni witikirite ku support wira uyu wakwa so God bless you so much na ni njuragia mundu ta subscribe ite witikire tu kuni subscribera ni ngwihoyaga na ugakihinya notification bell na gikorwo ndo numirire platform ini cingi kindly follow me there nguririkanie horo wigi broti cia tayari lands and housing broti ndirakwenderia mwena wa Isinya broti ndirakwenderia ciringi 450 for cash buyers na ciringi 480 ni andu alipa mdogo mdogo installment ulihaga na mieri 6 waigirira deposit ya 100 balance ukariha na mieri 6 na ni kundu gukurite muno kundu ngigura na wake na nigukuria tu witikire ku invest na project ino broti cina title ready title deed
na waigirira mbeca icio kuigirira ndukwirwo wongerere mbeca ingi. That is enough. Waigirira 450 no taito yaku gwikiro transfer. So kwa uhoro makiria hura na beno 0715 999909 0715 999909 kana no uhurire na 0724 333 313 0724 3313. That is my number. Na niguraga ukorwo wi kunene hihi ukorwo wi nja wa bururi niguraga ndiha ni undu waku ukorwo wina kunjera no wende kugia na kamugunda just call me nigukorwo ngiguterefa wega na ngorwo ngigushughulikira na njirere yagiire. Karibu sana muthenya wa umuthi ndina ndagitari ni ndagitari ukoretwo akenetie andu muno guku na nindirahurirwo thimu nyingi muno ni undu wa muthuri uyu ndirario horo wigie ndagitari wa tene tondu ni aratariria uhoro uyu na njirere yagiriire agatariria na kinyi ni uigua mundu uraria undu na kinyi ukanyita wega no kona mundu ucio ni aramenya uria arauga na agakikorwo ngihurirwo thimu nyingi muno ingi by the way ndagitari ora ndiramenyaga maundu mamwe waneka riu ni andu marahuragira magi confirm niguo ucio waigua kiaria hau ri ucio ni fiu ni ndahanaga ni ndari uguo ngakena muno niwe ndu wa gwitikira nginya guka guku na gucia ugi ucio na andu aya noguo tondu anjiririo no ngikara naguo wendo ngiguteithia ndungideithia tondu ndingirora mirimu yo niguo ngimithondeke niguo so karibu sana thank you na ningwenda ukiambia ugeithia andu aya tucoke riu ukinjire umuthi wa turehera ki ukwenda tuthikiririe ki uguo kwenda kumuthondeka murimu uriku na kioe kamweke kau riu. Thank you muno ni wega muno mwirori witu ndakugeithia muthenya wa umuthi niguo ni wega ni tondu Ngai ni etikiritie tukorwo twi hamwe ningi nawe hindi ingi ngagicokeria Ngai ngatho muno ni gutuhe ihinda riu ona gugwitikiria we ukorwo ugitwirorera ihinda riri niguo na nigukwira karibu sana nigetha maundu maria mothe tukwaria mangi no gukorwo Ngai egutuma tumario muthi ni undu waku niguo koguo Ngai arokurathima hindi ugukorwo githikiriria na kaundu karia ungikigua hihi gutiri mundu menyaga maundu mothe karia ungigua tatwahitia human is dweller na no ukinunge na riu ningi ona kinjuria kiuria no njarie kaundu kangi utakiwi thiini wa undu muna niguo karibu muno twi hamwe tutuike kindu kimwe niguo tuteithanie niguo karibu sana ndagitari. Thank you. Na tugithie direct tuge last time nitwokire haha na tukiaria uhoro wigie infections iria irwaragwo ni undu wa kuonana kimwiri iria irwaragwo ciiga-ini na turakigia na discussion njega muno na irakorwo igiteithia andu mena ni arituhire tondu ni urakiona ukihurirwo tuthimu tungi toria ndagitari atiriri twacocoro naona ni ngugithoma ciuri icio haha o hanini tondu no wega gucokageria eroreria itu tondu nio maratuma twarie nima niyo turera na riu tukiaria haha ri niguo mundu gwitwo muhunjia gwitwo Paulo uria wandikite mabuku maingi muno thiini wa New Testament niguo auga no akene muno angikorwo ngudi yake aikia he kindu iragutha niguo ndangienda guikia ngudi riera-ini koguo riu na ithuĩ angĩkorwo kũrĩ andũ tũrera na makaigua rĩ niguo ona niĩ no ndĩmacokerie ngatho mũno na ndĩmere nĩ karibu asanti na kĩũria kĩrĩa ndĩronire kĩũrio kana kĩrĩa ndĩroririo mũno rĩ na no mundu urandikire ginya ha no thondera kihurirwo tuthimu ri hello SYMO, please talk about varicose vein na ngwiciria ni kugweteria undu tocio na wanjiro muthi no wende turore undu tocio na ngwiciria riu ri ndika tugukioerera kuma haria twatigire kana tuguthio na mbere guthie na mbere na mathina maria maokaga tondu twaragiririo horo wa twaririe thina wa murimu witagwo chlamydia bas ni ho twari chlamydia na ni yacokire kigweta mirimu ingi mingi muno kuu thiini ni yagwetire pelvic inflammatory diseases iria ciukaga as a result of that na tukiaria complications iria ciukaga symptoms na causes na riu ni ndirakorirwo ndina andu ona ni mathikiriirio horo cio muno niguo na ndiragia na kiuria kimwe ndironire ni wega tu address kiuria kiu tondu tuigire tutiriaragia maundu maria ithuĩ tubangite no ni turithikagiriria athikiriria aitu ona atwiroreri ni tondu kwi maundu makoragwo nikio na nikio kaingi tugaga atiriri hindi ria uranjuria kiuria SYMO ri no korwo uroriria mundu wina hau wi urarigwo ria ngiuria so riu iria nie njuritio ri ni ndiroririo ni andu maigana ona andu matigitaragwo niguo uhoro wa thina witagwo ectopic pregnancy
pregnancy ri ni nda kana ihu ria mukiha niguo na no gitagwo extrauterine pregnancy ri maritwa maingi no ne nginya gitwo tubal pregnancy tumaundu ta tu uguo na gestation pregnancy riu igakorwo riu kaundu kau ina maritwa maingi no riu andu aria mara address re kaundu kau kuri nie kana maranjuragia mararagia horo wa ndeo yukaga mukiha-ini na riria ndireciragia horo ucio ni ndironire ni wega tumataririe nigetha uria wina kiuria kiu tumucokerie tondu kwi mundu uragia akiuriria mundu uria ungi kwi mundu uragia akiyuriria niguo na ngienda kuga kiria gitumite ngienda gutariria topic pregnancy ni ki topic pregnancy ni itumbĩ rĩingĩraga thĩinĩ wa mũtumia riumĩte harĩ mũndũrũme niguo na rĩgathiĩ rĩkaingĩra thĩinĩ wa through the cervix through the vaginal passage rĩgathiĩ rĩkaingĩra cervix rĩkaingĩra uterus rĩkahĩtũka rĩgathiĩ through fallopian tubes to the ovaries na rĩgatuĩka fertilized ota matumbĩ marĩa mangĩ wega biũ ta marĩa mangĩ but on its way back nigetha rĩcoke rĩu nigetha rĩu rĩthiĩ rĩkũrĩre rĩu uterus-inĩ kana thĩinĩ wa womb rĩrĩ mwana rĩgatuĩka obstructed on its way back to the uterus rĩgĩcoka rĩgatuĩka nĩ rĩanyitĩrwo njĩra no ũhoro ũcio ũkaga atĩrĩrĩ no rĩnyitĩrwo no rĩremwo nginya nĩ kuma hau ovaries-inĩ icio rĩcoke especially mũndũ agĩkorwo na indo ciĩtagwo cysts nĩ ciũkaga mũno na cinyitaga matumbĩ cysts rĩ balls tũkoragwo twĩ tũmũ no thĩinĩ wa tuo rĩ tũkoragwo na fluid gakoragwo kena fluid thĩinĩ rĩu itumbĩ rĩu no rĩtuĩke obstructed no rĩhĩngĩcwo nĩ cysts gũcoka through the fallopian tubes to the uterus nĩgetha mwana athiĩ agakũre tondũ nĩkuo mwana agĩrĩire nĩ gũkũrĩra nĩguo kana rĩtuĩke obstructed in either of the two fallopian tubes ikoragwo irigĩre fallopian tubes nĩ mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga itumbĩ nĩgetha rĩtuĩke fertilized rĩcoke na rĩmĩcokie rĩcoke uterus-inĩ either mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo angĩkorwo nĩguo uma fertile that time tondũ fallopian tubes ikoragwo irĩ igĩrĩ na ĩmwe rĩ nĩyo yoyaga itumbĩ mweri ũyũ yoya ĩngĩkorwo ĩna thĩna ĩtigũkinya no hindi ino ĩngĩ koguo kũrĩ andũ rĩagaga gũkinya makauga they are infertile yani matirĩ na hinya wa ũciari atumia matiragwatia matiranyita no nĩ wega gweterera hindi ya kerĩ mweri ũyũ ũngĩ tondũ onakorwo ĩno nĩ hinganu mweri ũngĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩkoya itumbĩ na rĩcokie na mũndũ ũcio akĩgĩa mwana rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ itumbĩ rĩu nĩ rĩatuĩka fertilized no but it's on the way back rĩgĩtuĩka nĩ rĩracoka nĩgetha rĩthiĩ uterus mwana agakũre rĩ rĩkanyitĩrwo njĩra nĩguo ũguo ectopic pregnancy nĩ itumbĩ fertilized gũkũrĩra kũgeria gũkũrĩra nja wa uterus and mostly in the fallopian tubes niguo rĩo karĩa nyitwo rĩ tondũ iruma fertilized rĩ rĩanjagĩrĩria gũkũra ambapo rĩtingĩthiĩ mũno rĩtithiaga mũno tondũ rĩtingĩkĩria wiki 6 wiki ya 6 rĩ nĩrĩo rĩrehaga thĩna mũno na nĩ wega mũno mũndũ angĩkorwo narĩo ona gũtuĩka nĩ tũgũka kũu no wega ku addressera haha mundu ngikorwo na thina ta ucio kana wone mundu wina thina ta ucio ndagirire gweterera nginya wiki ya 6 ona gutuka ni tugukiuga science ritũ ma mundu amenye tondu mundu ni gukorwo amenyete wiki 3 itanakinya ni agukorwo amenyete ona gutuika riu ona cio ri kuri andu maikaraga agikamenya nginya gakinyaga riri gutuika was tondu science cia mundu muritu ri normal science ri no ciukaga ona ko ni ectopic ni ekugia na nausea tenderness of breasts tumaundu tu the science iria ciukaga mundu e muritu ri ni ciukaga uguo ni hinya mundu andu ingi ni magaga kwamba gukimenya riu yendaga wona mwana ucio akurira mukiha-ini ri mukiha ucio wikaga kindu gitagwo dilation tondu ni kindu kirakura na githiinie na hau tiho kiagirire gukurira otherwise the uterus is capable ino hoti wa kwarama kuringana na uria mwana ucio arakura elasticity ni ragucuka kuringana na uria mwana ucio araneneha no fallopian tubes ri
ndiri na it is not capable of that koguo kiria gwika ri handu ha ku expand kurigana ure mwana as per the development of the poet as riu ne etagwo kindu gitagwo direction ni gwitagwo atia muki ucio ni kuimba uimbaga ukapanuka wapanuka ri mundu ucio angiaga gwikwo kukurutwo mwana ucio tondu no arutirwo through operation ri riu muki ucio ni ulapshaga ulapsha ugatuka ugatuka na ndanaheana ngerekano yo haha hindi ngiguririkana ati ungithie ugure onakorwo ni bombo ya kuhura mai ni wiragwo size ya muferethi uria guthi wikire ungirwo no wa muferethi wa inji 3 wikire inji imwe muferethi ucio either watuke kana uthukie bombo no riu no hatiri kindu irathukia tiga mukiha ni kugia na lapsha ni ugwatuka ni kiria gitumaga mundu amenye ri tondu mwana ucio ndangikurira hau no mari ndangikurira hau tondu hau tiho giikaro giake kiria kiagirire niguo nona he handu tugaga mandiko tuthomaga tukoiga muthani niwe giikaro giakwa kiirige riu hau tiho giikaro kia mwana ucio kiirige giikaro kiria kingiteithia mwana ucio ni uterus no riu haria hatagirire no anyita riu agia na mathina agia na life threatening lists mathina life threatening tondu mundu ucio ri atuikaga ati ona no akue tondu ambagiriria ku breed breeding hiyo science ni ku breed akaiguaga akonaga ni ara breed some brownish kiria akaruta discharge kana discharge somehow brownish ni dukanu na gathakame na gutuikaga atiriri hindi ukarauma gathakame kanini ri ni ikoragwo wi nyingi niguo and as a result of the so-called hemorrhages internal unproductive internal breeding niyo gitagwo hemorrhages araura na thiini no ndirahota kuma yothe icio nicio sign ya mbere ni that brownish discharge from the fallopian tubes through the uterus through the vagina makauma discharge kaua gakona alafu ni ile pain heka pain yeiguaga akaigua ena karuo especially the right hard side mwena worio wa uterus ri akaiguaga karuo regardless mwana ucio fallopian tube ya left kana ya right ri aigua karuo mwena worio niguo na ni kuri karuo kage sharp gokaga kiande-ini at the same time kiande o kiu kia mwena worio ni acoka akagia na nyamu twitaga inflammation hau mwana ucio ariri ni hagiaga na kindu gitagwo inflammation niguo na kana adhesion adhesion ni kuga atiriri hena organs igiri ihutanitie unnecessarily abnormal connection of different tissues citagiri gukorwo ihutanitie ireha kindu gitagwo adhesion kana inflammation na riu icio ri cioka nicio science iria mundu ucio agirire kumenya ati ena ectopic pregnancy we gwiche ne ndamitariria wega muno na wauga immediately angimenya agirirwo ni athie eko operation riu ucio no ekirwo operation ngai angiguteithia we mwirori witu korwo na murata wina thina ta ucio kana korwo ni thina ta ucio we mwene geria kumuteithia tondu ni agirire na ihenya muno atanakinyia the 6th week ndagikiria iyo ndagikiria in fact ona agikiria ketuge ndakiragia tondu ngai ye hinya no ni agirire guthinjwo before then uguo ri no akorwo in danger akoragwo riri mathina-ini moru muno life threatening mathina life threatening na njuri atiriri ni kuri mundu ukoraga ati we giaga ihu riu ni kuri that is no anyito agakoragwo agia rigathinjwo rikagia ringi icio ni kiria kuri maundu mokaga mari genetic na riu maiko ni genetic iri kana na history ya maundu ta macio kwao ri that can cause that can resort to that na riu ucio he undu angithondekwo ni kuri undu mundu ucio angithondekwo na riu undu ria angithondekwo ri ni no ekwo nyamu itumbi riake no rithondekerwo nja no rikirirwo no rirutwo rivataraicirwo nja rikirwo direct in the uterus
ndanyita muthuri arutwo mbego yake itumbirire through lab ugi uria ukiri uheanitwo ni Ngai rituike fertilized in the laboratory ricokio ri fertilized thiini wa nda uguo ritinamba guthii ma process maria magutuma riri kwama rigicoka uguo ni kuri mundu ukoraga ati na tariu mundu agikorwo ati tuge ni akoragwo nomo undu ucio no happen tuge ni anagia mwana no happen ugi uguo akorwo undu ucio no happen ni undu wa kindu ta agikorwo rigi na kindu ta infection it might be either infection or disease no akorwo rigi na STD no it cause no akorwo na infection sexual transmitted infection STI ona no itume no akorwo na kindu twitaga fibroid fibroid ona no itume tondu fibroid ri kwiragwo atiriri ona kangikorwo tuhuthire kigo foreign body hena kanyamu gatagiriire thiini wa uterus ona gakorwo kaigana ball point niguo getagwo ate kanyamu karia ka bairo karia kandikaga karia gathiururukaga hare mwisho wa karamu gakiandika kanyamu kaigana ka ball point kaigana uguo gatigire ka mwana survive na no kwa obstruct kagikorwo kwanza kari thiini wa nyamu yo twitaga fallopian tube na ni undu wa infection iyo ri no ikorwo ni PID niguo ikorwo PID ri ni ikagira no ikire scar ikire scar in the fallopian tube PID pelvic inflammatory disease PID twagwetire tukiaria horo wa chlamydia igikorwo iho affected fallopian tubes igekira scar ciitagwo scar tissue ikire scar tissue either of the two fallopian tubes niguo no scar no ihote ku obstruct itumbire kiuma kiuma mwena wa ovaries through the fallopian tubes niguo uguo mundu ucio no agie na thina ucio na no itumbe no ricoke rigitua on it slip back to the uterus rikore rigi hena tunyamu tu twitagwo fibroids kana tumors ona cio no igutuma mundu ucio agie na ectopic pregnancy na yo area dinegwa no PID igituma na dinegwa ni adhesion tondu ni gwikira scar tissue ndauga atiriri no ikorwo ginya rigi mundu ucio ena kindu gitagwo fluid retention niguo in the fallopian tube fluid retention ri fluid retention tumitaga hydrosalpinx fluid retention in either of the two fallopian tubes tumitaga hydrosalpinx aikona hydrosalpinx fluid collection ye haure kana fluid retention ye hau fallopian tubes ine ri ngitikiri itumbe riu rihote gucoka riu no athondekirwo thutha ine riu arikie gwikwo operation no athondekirwo riu mathina macio nigetha mathire uguo ni wega muno ona mundu agithie kugianda kwamba kumenya health yake uri hana niguo agathimwo maundu maria mothe mangituma kugia na thina tocio arorwo amenyeke free ri now she is ready to have pregnant yeah we oguo tugire wa genetic ndagika ati uri no ri thondekirwo rituike fertilized tija ricoke riu rigicoke rigi itagwo surrogate kana I don't know something like we come to that riu ri ni wega hau uguo na riri he kiuria gwenda no ndikwamba gukiuriria reke nyambe ndi gukiuriria haha ndigakiurie tene muno ndi tondu ndakiuria haha ri he handu tugute ikinya nä ngå thi gå kä å rä ria na harä a twä hakuhä kå rä kia na ngwiciria hau andå nä makeigua na hau må tumia rä å ngä hota atä a gå keep safe ku avoid undu ta ucio ni ku make sure okorwo ni infections we sawa nduri kiri urarorwo guo ni kuri tests mundu ekagwo nigetha akamenya mirimu uria enayo ingitampa na pregnancy yake kana gestation yake kiria kingitampa nakio ri agathia karorwo aguthi kwi ndagitari especially a gynecologist ni ekumutariria amwire atiri ni risks iriku cingi interfere na her pregnancy
nigetha ataririo ri acoke agikwo tests okay irarora maundu macio ataririo okay cioneka maundu macio gutiri wiho ri riu hindi yo no age nanda ni uru muno kugia nanda utehariirie nima ni ugwati munene tondu no ukorwo na mathina mangi ona makagirio thondekwo tondu no ukorwo na diabetes no ukorwo na hypertension no wega guthii kwi ndagitari akwire ni hindi iriku njega ona wina mathina macio we under those conditions wagirire ni gu conceive okay ugatarwo nigetha riri ndukagie na mathina me gu complicate to tariu akorwo ta mathina maria mangituika mundu ni gu operation iri ena high blood pressure ri nena indo ta cukari ri na ti kwenda gwake no mirimu ikirwaragwo ni andu ri ni kuri level ya indo icio hypertension kana diabetes cingigiria mundu cio athinjwo nena thina emergency ugituma thinjwo riu ndagitari ucio ni ekumutara gynecologist amutare amwire ni rina riagirire rina ndukagerie maundu ta macio okay wa ni ndanyita riu ri ni tuuma hau ndu ni undu uriku ungi ukwenda turore riu ni ngutaririe horo wa symptoms na ndauga atiriri symptoms iria ciukaga itiambaga guka in the first place tondu mundu ucio ni agia na breast tenderness na missed period o ta andu aria angi o ta andu aria angi marakigia na normal pregnancy na agikwo pregnancy test igakionania ni positive nona no riu ri ndigi continue na ndigi kura wega okay so tuthie kiria topic ni wegi next kiria kwenda to discuss umuthi kiria gwendete ri gwenda twambe to exhaust tugerie ku exhaust ino nigetha irikirire wega tondu no amenya ona ndingirika mundu witu na riu ndagitari ri ukunjirite topic ino ni very wide ni njarie muno na he undu njiguaga andu makiuria muno na ndanahurirwo nginya thimu tariu ire he namba ya mundu ndirakuhete uhoro wigi fibroid na ni turaririe nake muno aranjuragia uhoro wa fibroids icio na in fact ona case yake rari so complicated ona gutuika ni turaririe nake ira rucio ni njui ni ngumutumira product iyo yake tondu rirari rita ria keri ni athinjitwo ringi na ikagia na kindu twitaga recurrence igacoka riu arendaga riu administer ringi address ringi dawa ni undu wa that recurrence uguo no uthondekwo na icoke ni uthondekagwo na igacoka tondu ta riu ri ndikwenda kuhura mundu uri ungithondeka na icoke tondu he ndimwe twaragia nawe hangi kwira atiriri gutiri mundu urungaga kindu niguo kiunike kiunikaga akirunga kiunikaga akigeria kurunga gutiri ndagitari guthondeka nigetha thina ucio ugacoka no ni ucokaga ari o njira-ini ya guguteithia riu ngwenda gukiuga atiriri ni rita riake riu arendaga athinjwo no twari horo ucio ndirakimwira gutiagirire fibroids ri kindu kiria kiri bata muno ri ni ku address the root cause henya mu ikago tests ciagirire gwikwo hindire mundu ena fibroids itagwo pelvic ultrasound ithie onania atiriri fibroids icio ena cio kana tumors ri ni cire thiini wa uterus kana ciina nja ciina ina nja itagwo endometriosis thiini kana nja nigetha yakorwo thiini ri imenyeke guthondekwo atia na akorwo nja ri imenyeke guthondekwo atia nigetha ndigakinye to an extent tondu thina ucio wa fibroids wa kura muno ri urindagi kana uricotaga tu kurutwo uterus ithia riu ikarutwo ndanaigua tundu ta tugugu riu ithia ikarutwo yothe no tutanakinya hau ri he maundu gukwirite meri magirire gwikwo kana matatu ni agirire ko pelvic ultrasound nigetha hea ni atiriri fibroids icio kana cie thiini kana cie nja ri ni nyingi kana ni imwe na cigana atia in size tondu itikuraga undu umwe ni ukuraga ringi no ikorwo ci multiple na imwe ni nguhi gukira iria ingi they differ in number and size no ikorwo hari imwe nene muno riu pelvic ultrasound ikwiraga icio nene ri cikinyite size iriku icio nini ri cikinyite size iriku ona ko ndigutare gikwire ni cigana cie ciothe ri igakura they are multiple riu gacoka ringi ugakiandikirwo gakirwo nao those signs are suggestive to either
ikoragwo ci maita meri no cikorwo ci benign benign ni kuga non cancerous kana ikorwo ci malignant meaning they have cancerous cells in them so riu okay address dawa thiini wa mundu ucio kana okay administer treatment thiini wa mundu ucio ri ni uramenya uradiru na ki ni uramenya kana uradiru na cancerous tumors kana uradiru na non cancerous tumors nigetha hote kumenya dawa ĩrĩa wagĩrĩire kũnengera mũndũ ũcio riu nĩ gũkĩrĩ ũndũ ta rĩu ithuĩ na national practice nĩ tũkoragwo rĩngĩ no igĩkorwo ipasistĩte ningĩ mũno wone atĩrĩrĩ ndũkũbai time na mũrwaru no agĩrĩire kũmũrelease akorwo hena necessary operation agĩkwo no ithuĩ nĩ tũkoragwo na matibabu ma gũtũma nyamũ ĩyo either it can either rupture igikorwo ina kĩrĩa fluid collection thiini wayo ikorwo ti kindu kiumu ni kindu kina fluids thiini ni twikagira ni tuhea mundu dawa ya ku dehydrate those fluids nigetha ciume riu icoke back to the uterine inner lining icoke uria yagiriire the inner tissue of the uterus icoke uria yagiriire na ni twikagira na no tumu administer dawa cia gutuma cia ku induce go shrink kwa nyamu iria nigetha uterus ikorwo iri normal either the inner part of it or the endometriosis the outer part of the uterus riu kindu kiria kibatari ni kumenya akorwo ni benign umenya icio itiri na cancerous cells na hindi uracithondeka ri kana hindi mundu ucio ena cio ri no ikorwo ci benign non cancerous no cikare muno igigathondekwo cingĩikara muno igigathondekwo ri ni ihostaga cells cia cancer uguo no icenjie from benign to malignant no itingĩcenjia from malignant form to benign form itingĩhota gũcenjania ũguo ici benign nĩcio cingĩtuĩka malignant ituike cancerous riu hindi turahe mundu dawa ni tukoragwo tukimenya ni tumutumite tests kana ni ekitwo the necessary tests cia kuhota gukuonia the particular element iria kuhota kudiru nayo kana the particular herbs iria kuhota kuhe mundu ucio nigetha akorwo agicokete uria kiagiriire na kiria gitumaga nyamu icio cigiuke maita maingi ni ciukaga ni undu wa hormonal imbalance ni ciukaga ni undu wa hormonal imbalance tondu ni ndakwirire hindi wengi ni twirigite kwaria ngikwira mutumia akoragwo na hormones igiri ni hari hormone etagwo estrogen na ni hari etagwo progesterone niguo na hangigĩa na imbalance ni in fact ona nyingĩ ituĩkaga atiriri researchers moigaga atiriri ati nyingĩ ni estrogen dependent ihuthagira nyingĩ igĩaga ni undu wa hormone ya estrogen gukorwo iguru niguo so they feed on that estrogen ndigũkĩenda gũtarĩria ũrĩa nani ngĩthia about it tondu ni hotaga kuhe mundu dawa ya go confuse nyamu icio nigetha itige ku feed in that estrogen iga staff igakua tondu ũngĩkĩingĩrwo handũ ũimwo irio ri githĩ ndũgũgĩkua rĩu nacio iria ko ira feed na estrogen they are estrogen dependent we know how to go about it nigetha staff from that estrogen cigĩke ati shrink ciagĩa kũrĩa to gũgĩkua na wauga cirehagwo hormonal imbalance na no irehwo ni infection no irehwo ni STI na no irehwo ni STD na no na in fact una fungal infection no onayo ni tumaga ciuke fungal infection ni tumaga ciuke mundu agikwa na fungal infection ta ngiririkana rĩa ndakũrie ni kuri thina witagwo leukorrhea flow of discharge kuma the reproductive system ya mutumia onayo no hindi ria mundu eneyo science ni kuga atiriri ungiona ni wanjiriria kuruta discharge no wega uthiururwo ni ki kiratuma niguo nona ungikorwo ni wagia na nyamu twitaga PMS premenstrual syndrome or tension ugakorwo atiriri periods ciaku iroka ciina irregular behavior igakorwo atiriri ciukagira mweri 5 for example ciukire mweri 8 agikorwo no icenjie ni undu wa ringi mundu kuma
kuma environment-inĩ no change of environment, environmental change. Okay, no itume icenjie, no ngicenjia diet, ona no itume, no ngikorwo wina mathina mangi ma mwiri no mamicenjie. No ngikiona undu ucio hindi urathiete ni racenjirie na riu ri hindi no ndwirigite guthie na ni yacenjia ri, no wagirie guthie kurorwo niki tondu ni irehaga science imwe ta icio. Okay. Tondu normally mundu mutumia agirire guthie from the first to the fourth day. Akorwo arikitie periods ciake. 5th day no a sporty, na erege ku exceed. No ingihutia 6th day, iyo ni excess. Iyo ni part of the nyamututaga premenstrual syndromes or tension, ni mathina maria mokaga signs cia kuonania mundu ucio either no akorwo na fibroids na akorwo ticio ri, akorwo riu ni gukinya arakinya ihinda ria gukinya ihinda riake ria menopause. Riu koguo ndoiga atiriri mundu athimirwo angikorwo na discharge, mundu arorwo akorwo na irregularity ya periods, na periods ciina maundu tamana, hena failure no ikorwo painful, igakorwo mutumia ucio naraigua ruo muno thiko ta igiri kana ithatu mbere ya periods ciake guka, ni agiririe guthia arorerwo niki kiratuma. No gukorwo ringi ni anjiriria gutira mweri undi noka neko pregnancy test igakorwo bado ari negative. Maundu macio mana ni magiriire muno kurorwo tondu ikoragwo ci among the signs cia kuonania mundu ucio ena fibroids. Na di he undu ndaigua ndikiuka ni manu na mandagitari ni makiagire go confirm ati ringi mutumia kana muiritu aciaraga tene coke ikare muno atakugia mwana ati riu agikorwo niragwa atiriri uria ni nani ndanaigua, but this is a myth. Okay, it's a myth. It's a myth na ni njega ati teenagers mundu agiciara in her teenage ni hinya muno gukagia na nyamu icio na fibroids. No ni ndakwira ni myths icio. Agiciara in her teenage riu ndangika atia uria kwira gwati ona angikara muno ta nyungu yo takuite mwana ni agiaga kana macio no ni ho riu ndiroiga ona ciara at her teenage ni riu horo cio ni eheria. Na undu ungi wa keri no ni mithio nayo, na ndikwenda mundu no mwa kimenyite no angigitwiria ri no atuprove ri ona kaka neguo na mundu angigia na twana tuingi guciara in your teenage kana kugia na twana tuingi ni ndanaigua na andu makiuga kana makigeria gutwiria kana horo cio ni wa ma no tutingi uprove haha kana twarie tawi thiini wa topic iyo. It's just by the way. No ru the main causes ni cio waheana icio ru ndaheana ri ni itumaga mundu ucio nao ni kuri andu angi magwetaga horo wa certain contraceptives. Na icio ndigikenda kwarĩrĩra muno tondu ndingihota kuga in particular ni ri ku muno ingikisababisha undu ucio. Wow, no na hau uria wataririo undu ucio wega. Na undu ucio ri uhoro wigie fibroids ri ngucire ni ugiete atumia muno. In fact ona thiini wa andu aria ndanathondeka ri ni ndanathondeka atumia mithemba mingi muno. Na by the way reke ngwire SYMO na ndinagiuka nguhenie ndi ndathondeka fibroid ikagia na recurrence. What? Ndi ndathondeka fibroid ikagia na recurrence. No no ne muno ku predict na ndietikagira ate njuge guguthondeka fibroids ndariga nona no recurrence nduri waigua ndire ndamigua nie hari mundu ndekete aca ni guthondeka na kurikio kauma hau ni guthondeka na horo ucio gathira niguo Wow. Ndio tuka ni kuri andu ithia igacilin makinya menopause ona nacio no mundu ndangigieterera hingo yothe na ti othe. This differs as by individual niguo we na nguciria umuthi ngucire to concentrate muno na no horo wigie atumia ni wega muno ni wega ukibashugurikira tondu ni yo riu atumia ni maundu mothe ungimenya mutumia ni wa bata angigutigira twana we abe acera gai hau ona ndukahutie rio kimenya jukumu yake kwira kunginyita no magituciarire. Very true. Tondu maitu cibira ari okuri ari angiaciririe kuhihinya ndakwira ndingiokire aca koguo no nginya tugakimahe gitio niguo tondu ndu ucio ni wagiriire. Koguo uhoro ucio twarie muthenya wa umuthi ni umwe wa maria tubangite guthie tukiaragia da mwirori witu ndiroigire turakwirire na SYMO turikuheaga bit by bit no muno ni turaconcentrate no ria inywe murenda uria muraturia tukarora ni ciuri iriku ciorio nyingi. Koguo tutiregemeaga na ugi witu turegemeaga na
kiuria kiria inywe mwaturia nigetha tukahota gugucokeria ukahota kurithika kuri mundu uragia SYMO ona ungi ndaroria ni undu wake aroreria mundu murata wake kana akorie to ni arari handu atumia ni madiscussaga issues ciao muno titarume very true mundu araigua na nona riu angikorwo ni uramuiguite ndio mukinyirie horo cio mwire undu cio ni possible very true yeah na ndagitari andu angi SYMO kiu ni igiariganirwo ni kuri andu mathondekagwo mahindi atumia agiturwo ni mahindi akagia na lower abdominal pain turwo ni nda ya kiandareke I know nyamu icio ni itumaga mundu akorwo agiturwo ni mugongo haria njohero-ini ni itumaga mundu akorwo agiturwo ni lower abdomen agakorwo na mathina kwanza mugongo muno ni ukoraga atiriri atumia ingi ni makoragwo na gathina kau ka mugongo ni makoragwo na gathina kau na haria tukugite horo wa ectopic pregnancy mutumia ucio ni akoragwo na thina muno athie kioro kioro kinene riu ni kimugia ni agia na mathina akaigua tena kioro no akinya either gikamugia gikiuma kana ni ekuiguite bowel movement no gacoka gakora hatire maundu macio ni mokaga riu ngiona science ta icio turagweta haha thutha thie urore maundu macio thie urore thie ni kwi ndagitari uria uramenya uhoro ucio na hari undu ngugite ni ngumera wa system ire huthikaga gwikira mwana thiini wa uterus outside in a laboratory niguo gwikira mwana gwikira kufatalize itumbi ya uterus in the laboratory nicoke rikirwo itagwo in vitro fertilization itagwo in vitro fertilization guti mundu tariganagirwo ni tumaundu tumwe maundu ni maingi ringi makiri mutwe very true vitro fertilization no itume no cause ungikorwo wanakorwo gikwo ona yo gatuika no cause ectopic pregnancy yeah wow na hetu maundu tungi itagutinda gwenda twambe tuiganire na maundu macio muthi tondu tariu ni ngugite ni gukuria horo wa hemorrhoids no ndi kwenda twambe tuhutie ku muthi hemorrhoids reke twambe tuige kwamba kuhutia ku na nema ni ndiroretio ni mundu horo ucio ni uroretio wa hemorrhoids ni mundu urahurire na aranjuri horo wacio na ni ndironaga ni njega muno tungiuka riu ningi kiuria kirio kunjirite ni nutire muno kia varicose veins nyamu icio tukacia address thiini wa topic tukamirehe etagwo DVT niguo na deep vein thrombosis ni rehaga indo icio varicose veins no irehe thina twitaga wa ngoro witagwo angina pectoris cardiovascular problem no irehe nyamu icio cietagwo hemorrhoids deep vein thrombosis ni tukurehe topic iyo na ni gatuonia maundu maingi muno tukaria makoni mikiha tondu icio ni mathina makonainie na mikiha mundu uri uroritie kiuria kiuga kwandikite haha ri topic iyo wengi tondu niho kiagirire muno hau ni tugakidiscuss hau wega muno na ona korwo tutigoka na topic iyo tondu tukiuria gatagati-ini gaka ciuria ingĩ ri iyo ni tukamba tumi address specifically iki nigetha tuhote kwira mundu ucio uria angika na tumuhe complications iria cingirehwo ni thina ucio nigetha akiuhite utanagithie makiria niguo so gwiciria tukurikiria hau no ikorwo wina kiuria ngwiraga no ndagitari ni akuhena namba yake ya thimu kana no wandike hau ndagitari ndukihe namba andu aya namba yaku ya thimu no kamera ya mirimu ire uthondekete andu matire nima ni thondekete mirimu mithemba miingi mirimu ta asthma diabetes hypertension ni murimu wa high blood pressure diabetes ni njuragio muno ni ukoragwo wi iguru muno in fact ni uthumburite andu aingi muno na no wega mundu agakihura thimu akainquire tukakimwira uria twagirire ni gwika how to go about it very true leu na onako ne varicose veins icio onako ne hemorrhoids icio onako ne fibroids ako ne infertility low libido in fact ni merimu ikwenda kuhuthira etc tondu ti wega ti wega thiini wa ndawa no ni tugithondeka merimu ya mithemba miingi niguo na andu magagiteithika niguo nginya indo ta epilepsy na vitiligo mathina maria ma skin pigmentations ona macio no turoraga na tugagithondeka arthritis osteoarthritis rheumatoid arthritis na gout riu macio ni mamwe
ni mamwe ma maria tugithondeka no ni tuguthi tukihutagia o murimu ona gwakorwo tukuhuthira mwaka omwe kana ihinda riria Ngai egutuhotithia nigetha tukagutariria maundu maria mangituma umenye wina thina na maria mangituma umenye ni uri thina utari wathie guthimwo nigetha ugatengera ugathimwo no wagithimwo ugathie kuria ukwenda gugithondekerwo akorwo ni ithui namba yakwa ni ngukuhe namba yakwa ni 0721 92 9985 0721 92 9985 Mishokere ule 0721 92 9985 Kenani ndimeheane tondu riri njendaga confirm wega noguo 0721 niguo kugite 0721 92 9985 na nabe wahura nimukwaraniria na ndagitari niguo kana undu rure gwikwinyiriria just call that number na ngoda turekerie hau mundu gikorwo wina kiurio giothe no akiurie na tuge Ngai wa muoyo murathime na mwike wega na mugie na hinde tumwendete muno. Thank you so much. Wi mwega njitagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndakunyita ogeni project itu njeru turamita na Nyuki phase 2 tugatinia broti cia 50 by 100 uri ukugura cash ni 180 wa installment ni 210 installment baya abuku na 50 balance yari hena mieri 6 mugundo uyu wi na Nyuki itura ritagwo Mutirithia hakuhi na thukuru wa Mutirithia na ni kilomita 1.5 kuma tauni itagwo Juakali na no kilomita 1.5 kuma Rami ni kundu kwega ni kundu kurakura ni kundu kurakwo ni kundu kwina mai na neighbors na ni kundu mundu angigura na asetu tugakiuga wi karibu muno wenda gutukinyira na namba ya thimu ni 0715 999909 na kiori ungenda gucera office tukoragwo kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel hakuhi na Shell petrol station building yetagwo Mco Plaza to 3rd floor room 303 karibuni sana na Nyuki phase 2. Na riu ndina ndeto njega ndakurehera ciati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia na njokie ngatho ni undu wa andu aria marakoretwo makihurira thimu ni undu wa nyumba iria ingi turari nayo hindi wengi no yo nirakionire mwene yo nirathire na angikorwo hihi ni urari interested no ngukurehera nyumba ingi guku na hihi ni ugukirorera nginya no twinayo muthenya wa umuthi na ni nyumba njega muno kwanza no ndakurehera very modern na aikoro hihi wina nyumba yaku ungenda ku advertise ro guku ukenda kwendia no utuhurire thimu na 0724333313 iyo ni namba yakwa ni personal na riu nyumba ire ndirakurehera muthenya wa umuthi imwe na wa Kenyatta Road Thika Road na harieri ni mwena uyu twitaga wa guthie Gatundu kana mwena uyu wa Uhuru na estate ire nyumba eno iri kana estate ni iri itagwo Maram kana Murema kuma Thika Super Highway ni kilomita 5 just 5 kilometers umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5 then ukinye estate ni yo itagwo Maram kana center ni yo itagwo Maram on your left ni ukuona gate yandikitwo Murema Estate kuma hau gate ni yo ukuingira just 500 meters o mita 500 na nyumba eno ndirakwenderia nguririkania ati ni nyumba njeru chua nyumba itari yaikarwo ni mundu ona wa ni njui wa mirora ni ukuona ni hindi mafundi marahata nigetha maruta indo ciao tondu ni nyumba njeru nyumba itaikaritwo ni mundu nyumba eno ni nyumba ya bedroom inya 4 bedroom house na ina floor igiri floor ya mbere na ya keri na thi kwina ground floor ni wega ngutaririo uguo no ni gukiona ndatua gutua nyumba eno na kundu guko ni kundu gwakitwo muno ni urona ni kwina andu maraikara guko ni kundu gwakitwo nyumba tiengi niwe yo iyo niyo nyumba ire ndirakwenderia nona ni kundu gwakitwo niwe yo urona ina matangi meri iguru no ni kanyumba kega gakitwo muno ina modern way ni thi ndurona nginya icicio gakitwo wega fiu riu ndirenda nguingirie thiini wone riu ndirenda tuingire guku na wakiona kwina gate ya gikiro kia iguru ino ni ground floor na wakiingira haha hena gathito ungihota kuiga indo ciaku
kindu ta gas hau hekiritwo nginya 5 ya gas yumite kitchen nginya hau uguo haha naho hena kindu twitaga biodigester ni kuga ati waste product yothe ni sorted hau haha naho hena itangi ringihota ku hold mai capacity ya litangi 20 guko mai ni kwa wingi na ngwiciria ni urona guko ground floor guko ni ground floor na urona mai ni maingi haha naho hena ka DSQ gaka kena kioro haha uguo na bafu na nirona ni kanyumba kanene we kangihota kuiganira ona mariri meri ungikorwo wina ageni matingikira ranja ungikorwo wina mundu ungienda kuraririra guku ni sorted piu murango uyu wi haha wina kindu twitaga biometric lock ati no hingure na shafi no hingure na fingerprint na no hingure na kadi nigetha uhote kwambata stairs ini ici urona haha na cio stairs ici urona cithondeketwo na mboire twitaga mahogany na ciena lighting no wakiona ino nayo ni sitting room kana living room na ithondeketwo wega muno na gikiro kia iguru haha naho hena dirisha ici ndirakuonia na warie kana thickness ya dirisha ici urona ni 8 mm na cio grill ici urona ni powder coated ici cia kuhakura rangi nyumba ino yothe grill ici ciakite nyumba ino guku dirisha ini ni powder coated nu ndenda tuingire kitchen na kitchen ni ndakuona wakiona ni very spacious bisha nicio icio very spacious na yakitwo in a very modern way haha no wige fridge na ndigwicire he fridge tangiganira haha uguo ici nacio ni shelf na nirakiona ni ciakitwo na board cia ikiro kia iguru muno guko no wige indo ta microwave uguo nirakiona kwina shelf nyingi mae guku nirakiona tap ni cia kisasa za kifahari board ici urona ciakite kitchen ino wardrobe ici ciumite ciguritwo gwa kambuni ya Teamcell na Teamcell niyo yikaine kambuni ile yendagia board cia ikiro kia iguru muno na accessories ici urona ngenyitari hihi niguo hingure ciguritwo from PG Bison na onayo ni kambuni ile yikaine ya ikiro kia iguru muno ya kwendia accessories haha naho ndĩrethambĩra moko haha ni dining na nyumba ĩno by the way ni open kitchen na sitting room ni very nene muno wauma sitting room woka hau dining ugacoka ukaingira kitchen riu ndenda ukwambatia guku iguru uka nguonie tutanambata iguru haha hena gathito o kanini ungienda kuiga tuindo twaku gathito gakorwo na haha ndakwirwo ni nyumba yakitwe bacĩrĩirwo hau hena gathito ugacoka ukaingira guku ugoka bedroom ino ungikorwo wina ciana ino ni njega muno na mwana na nirakiona ti ati ni nini haha ni hakuiganira uriri wega na hakorwo hena space njega na ithe ndrona ura ndirahota gutamburukia moko ati ni hakuiganira uriri wega handu hau urona na ngwiciria ni urakiona nginya wardrobe ici ndakwira cithondeketwo na board cia gikiro kia iguru muno kuma Teamcell no wagiciona nicio icio haha naho hena balcony ungienda hihi guka kuhorera haha guthoma gabuku gaku guthoma bible ka novel no gate gaku kuiga haha na ni urona balcony yo ni ikiritwo grill riu ndenda twambate guku iguru riu twathie second floor kwina bedroom ithatu kwina eno na kwina kage kanini ungienda hihi mwana waku arare ku ciana riu ni cikendagwo cikarara hakuhi na aciari tondu guku no kwina master bedroom na ino riu ni nene gukira kau kangi haha hena bedroom ino ndenda gutwara master bedroom uka na nwakiona riu master bedroom ni very spacious yakitwo inene wega ugekirwo shelf wega na nirakiona nginya wardrobe iria gukwiraga ati guthondekeirwo na board cia gikiro kia iguru muno ni uthondekeirwo wardrobe nyingi kundu ngiiga nguo guku guothe no wige nguo ciaku cia mutumia we ndakwira atiriri haha naho ino ni bafu na hena kioro na bafu ino ri hena space utigiiruyo ungienda gwikira kindu twitaga bathtub no wikire ni utigiiruyo ga space na ni ikitwo piping maundu macio mothe ni mekitwo shower ciayo ni wona ni cia gikiro kia iguru muno makiria ni urana niyo shower haha naho hena handu twitaga ka walk-in closet niko kau uguo no wakiona sliding windows cia haha uguo tugakiingira balcony ni ya master bedroom no wakiona nini ne piu balcony yo nini ne hau no wikire light ungienda it's a very big balcony riu twambate kure iguru tuthie guku iguru nyambe ngurehe handu twitaga study room nyumba ino ni thondekeirwo nginya study room na ngwiciria ni weno ni uramiona
ikiritwo shelf very modern shelf ciao ni very modern na niwe ni urona guku kwina shelf cithondeketwo wega muno nurakimiona wenda kuiga maundu twaku twa office guku no wigage guku no ukage ukarutira tuwira twaku riu haha naho ndakurehe ni haria twitaga laundry area no akimiona niwe no na nuona kwina mai fiu na niwekirirwo clear roofing ya ati ono getiga nguo ciaku guku stingiurerwo kwagĩa riũa ni cikumoro wega ndagutwara rooftop ni no rooftop na nirakiona rooftop ni nene muno ino ni nja nene guku nakuo kwina matangi mekuo maigitwo guku iguru kwina itangi ringihota ku hold 5000 liters capacity na kwina itangi ringi just in case ungikira solar hena itangi ringi ringihota ku hold lita 1000 ririo guku iguru nyumba ino urona uguo ni wikiriirwo wiring ya CCTV ni wikiriirwo wiring ya internet ni wikiriirwo wiring ya aramu ungienda gwikira aramu maundu macio mothe ni wikiriirwo na ndakwira ni nyumba yakitwo in a very modern way ikahuthika indo cia gikiro kia iguru muno ni waigua nginya grill ithondekete dirisha na ithondekete mirango ni powder coated tiate ni rangi cihakitwo ni ndakwira nginya board iria ithondekete okorwo ni kitchen iria ithondekete wardrobe cia kitchen iria ithondekete wardrobe cia guku bedroom ni cia kuma team sale accessories ni cia kuma PG Bison ndakwira oguo kana mundu urakihota kumenya maundu macio ri ni aramenya icio ni indo cia gikiro kia iguru muno okorwo ni wiring ire ikitwo guku wire cithondeketwo guciumite East African cables na ndakwira ino ni nyumba iria wiguaga nyumba na nuthu nyumba yakitwo wega nyumba yakitwo in a gated community nyumba yakitwo itura-ini riega kundu gukurite kundu kwina security kundu guku kwina security muno na ndakwira guku ni kuria broti cianagirirwo muthenya umwe rucini cikendio hwaini na riu nyumba ino ona ndirakwenderia mbeca nyingi ndirakwenderia o ciringi milioni 13 peke yake 13 million only ukorwo wina mansionette yaku in a gated community na kundu kwina security top wakienda kumenya uhoro makiria no thimu kuhurira na 0724333313 0724333313 ndimisokere ringi 0724333313 wahura na beyo ni guoya na udaririo uri urenda na nyumba ino ina ready title deed tiatine certificate kana ki hi ni title twiragwo mugunda ni title na nyumba ni title so thank you very much ugithie kuhura thimo na Ngai akuhe mbeca uhote kuigithia may God bless you so much thank you na riu ndina ndeto njega ndakurehera ciati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia na riu nyumba ire ndirakurehera muthenya wa umuthi imwe na wa Kenyatta Road Thika Road na harieri ni mwena uyu twitaga wa guthie Gatundu kana mwena uyu wa Uhuru na estate area nyumba eno iri kana estate ni iri itagwo Maram kana Murema kuma Thika Super Highway ni kilomita 5 just 5 kilometers umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5 then ukinye estate ni yo itagwo Maram kana center ni yo itagwo Maram on your left ni ukuona gate yandikitwo Murema Estate kuma hau gate ni yo ukuingira just 500 meters o mita 500 na riu ukatuingire niguo kuonie nyumba eno uri hana wa mbere ni wakiona uri ina gate ya bata gate ino ni ya go slide igutina ngihingurania yothe no ni ya go slide hena gaka ga kuingirira na ndakiingira guku thiinie ngwiciria ni werorera guku kona ino niyo twitaga parking kana ground floor hena parking no haiganire ngari ta 5 no higanire ngari ta 5 no itana kiamba guthie na kumuno reke nyambe nguonie haha hena gathitoke haha gathito ga corona haha ri ungienda kuiga tuindo twaku haha no wige
Ungenda kuiga gas haria hena pipe ikiritwo ya gas yumite haha igathie nginya kitchen na hena to shelf ugu haha no wige indo ciaku ungenda kuiga indo ciaku. Nyumba ino ndakwira ni njeru pio ndirira ikarwo ni mundu ni urona nginya mafundi matire mareheria indo imwe ciao ugu ni nyumba njeru pio. Twoka haha uguo haha hena kindu gitagwo biodigester ugu waste product yaku ni kuona ni sorted. Haha hena biodigester tugacoka tugoka haha uguo haha hena itangi ringihota ku hold lita 20 itangi ringihota ku hold lita 20 cia mai. So hapa maji ni kwa wingi. Tutanambata kule iguru ri haha hena kindu twita DSQ na niko gaka ndirenda kuingira ngingira haka DSQ haha hena gugiakiria thitima. Haha hena kioro na bafu nona nginya kwina shower na nona nyumba ino ni njeru biu nginya maratathi matire mararutwo ma mirango. Tugacoka tukaingira ka DSQ gaka uguo gaka rungi ikorwo wina muruti wa wira kana mundu wa gukororagira gate haria no akirarage guku. Murango uyu urona haha riu uyu niguo main door na murango uyu nduri hingagwo na gacuhi gaka urona haha ni urekirwo kindu twitaga biometric lock ni gwikirwo haha na yego kuiguru ni gukuonia biometric lock kuga ati no hingure na fingerprint no hingure na kadi na no hingure na shafi. Nyambe ngumenyithia ati grill iria ciothe cithondekete nyumba ino ni powder coated ti ati ni kuhakwo cihakitwo rangi. Riu ndirenda twambate guku iguru na ici nicio stairs cia kwambata guku iguru. Stairs ici ni urona ni mbao na ni mbao iria twitaga mahogany ici ni mahogany na urona ni wikirirwo lighting ya kwambata guku iguru guku mbao-ini ici na ni wakiona grill ici nicio ndakwira ati ni powder coated. Ndwiciria ni urona nginya cia dirisha ti kuhakwo cihakitwo rangi na dirisha ici ni sliding windows na gicicio giki kana ngirathi ino wario wakio kana thickness yakio ni 8 mm. Na riu tuma haha stairs ini riu ni twambata stairs riu ndirenda kuingira haha na ndaingira haha ndirenda kuingira sitting room. Tugagiuka riu tukaingira sitting room ni weno gwiciria ni mwamiona ndamwira nyumba ino ni njeru pio na ni murona gutiri kuraikarwo ni mundu ona hanini. Na haha gwiciria no wona ni ndambata handu ino ni area ya dining. This is dining no unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha dining ile haha no wakiona twina sink, kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now na ni open kitchen na andu aingi muno ni marenda design ino ya open kitchen na ngurikanie ati floor ino urona guku ici ni laminates all the way from Malaysia. So ni indo cia very high quality. Na riu twakingira guku kitchen wa mbere haha hena handu ha kuiga fridge na ni space nene muno ati gutire size ya fridge tangiiganira guku. Nacio cabinets icio rakiona ni cithondeketwo na mbao cia gikiro kia iguru muno kuma Tinsel ni mendagia board cia gikiro kia iguru muno. Nacio accessories icio urona guku onacio no cia gikiro kia iguru tondu ciguritwo kuma Pidge Bison. Na sasa tukitoka from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Gwirire nyumba ino ina floor cigana. This is the kwina ground floor, twina floor ino, twina floor igi haha iguru na twinegi na twina rooftop. So tunataka twende hapa kwanza ni kuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen haha hena gathito ungenda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo wina mugeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu cia bedroom yo ci haha. Hapa kuna sink nimeonyesha na hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me na nirakiona gwirire stairs ici bao ni mahogany na niwekirirwo lighting. Twoka second floor twakinya haha twokia thitima ici. Haha hena bedroom igi. This is another bedroom. Now bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom iyo nikio giki. Can you see it over here? Na kihana ota kiu kigi hau thi kiugo kuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha uguo
Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So hatuna bedroom ingine ne muno ndrona ni bedroom nene ndakwira bodi ici ni cirekiro kiiguru muno cirona cithondekete guku. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na nirakiona ule nene, by the way, very big, very spacious Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves guku no ukiige indo ciaku irio ngenda kuiga kuo korwo ni indo irio ngikenda kuiga kuu ndigugutara kirio kuiga kuu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa meshile nirakiona giki ni kioro. Yes, na haha uguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gikiro kia iguru muno, by the way. So unaona hiyo shower venye iko sawa. Yo no thondekirwo na icio no hingi oguo wakirikia gwithamba ukahingura. That is the shower. Haha naho hena space ungenda gwikira bathtub na ni wikirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf ukikienda kuiga indo ciaku iria ungenda kuiga ta iratu no wige hau. Na hena shelf ingi. Haha naho hena closet. Haha ukikienda kuiga tuindo twaku twa office, to files, kila kitu to kiria to checkbook twaku no wige hau uguo. Wacoka ukahinga haha agaikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukagio ukahingura haha ukenogora uko gakingira haha. Nirakiona balcony yo nene muno. Balcony yo nene pio. Now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom niwaririkana tumire kuria thi kuria kwa living room na dining na kitchen. Tuka haha iguru ha bedrooms. Riu ndenda tuthi haha iguru guonie na kuone kigikuo. So ukuje huku haha no alikana kurita ni bedroom yake ikuo. So tunapanda stairs zingine na ndio na show the wekirwo lighting. Yes, this is the mahogany na naona wekirwo grill cia hinya. Riu ri twoka guku iguru ri haha hena room reke tuone ni kigi guku. Riu haha naho kindu kiria thondekeirwo twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room na ni githondekeirwo shelf haha uguo. Na tuma hau he study room twoka haha he karumu kangi. Mwene aranjirire onako gaka ni kwenda gwatua study room no gagikorwo ge kanini. Uguo riu karumu gaka wina ka extra room uria ungienda gwika nako. Tuma hau, so tumepanda stairs, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area. Wenda kuhura nguo na ndona ni room nene pio. Na ni urakiona roof nyiria wekirwo ati ona ungiumagara uthie wikare kundu ta wiki utige nguo ciaku haha citikaurĩrwo na nĩ cikuma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop. Tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Eno rĩu nĩyo rooftop na kũrĩa igũrũ nĩũrona kwĩna matangi. Kuna matangi ũrona kũrĩa igũrũ. Itangi rĩrĩ rĩmwe no rĩhote kũhold lita 5,000 cia maĩ. Rĩrĩa rĩngĩ narĩo rĩna lita 1,000 tondũ nĩ wĩkĩirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. No wakiona nĩ nyũmba yakĩtwo wega na ĩgakwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Wiring ciothe nĩ wĩkĩirwo. Wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV. Kila kitu imefanywa vizuri na ndakwira waya iria cithondekete guku kana iria ciĩkĩtwo guku ni cia kuma East African Cable. Na rĩu twenda kĩremithia kana kĩgiria oro gĩothe uge ati hehe ndikora nyũmba ĩyo tondũ kũgũtirĩra neighbors. Aya niwe ta wirorere itũra kwagira, wirorere itũra kwagira wihorereire guku. Na nyũmba ĩno ri ndirakwenderia goro, ndirakwenderia o ciringi milioni 13, 13 million peke yake. Na ngwĩciria warora nyũmba ĩyo actually on a value yake ukagweka value ya nyũmba ĩno it is more than 13 million tondũ nĩ nyũmba ĩthondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu uke guku guonie muciĩ nĩ guoyo.
title iho tondu ina ready title deed ino tia certificate ni title na guku security ni tight, hapa security ni tight. So feel free to call that number, na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega, ngurehe site visit umione wega, tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na ndagikwira bei. Feel free to do that. So thank you.